Ukia Eunice Wangithi Mwarange kuma Ng'ang'a Village Mwea Kirinyaga County. Eunice Wangithi Mwarange ni mutumia wa mutigaire Raphael Mwarange na mwana wa mutigaire Francis Mwaniki na Rea Hagima Mwaniki. Aciaranirwo mutigaire Edith Nyawira John Faith Joki Jao kuma Juja, mutigaire Dr. Danson Kenywa Mwaniki, Dr. Mary Wagoi Shege wa Amerika na mutigaire Rose Wainoi Maige na ningĩ nĩ ithe wa mutigaire David Kifoyo, Francis Mwaniki, Michael Njuki, Lea Muthoni na Catherine Nyawira nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na tama nacemania gwake mũciĩ Ng'ang'a Village Kirinyaga na Super Highway Estate Kenyatta Road Juja, na kumwĩrĩ Karuto Kenyatta University Referral Hospital mochari muthenya wa Jumamothi nĩguo tarĩki 14 na nĩ thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Ng'ang'a Village kũrĩa mwena wa Mwea West Sub County wa Momo Ward kũrĩa Kirinyaga County. Nĩ tũrakwendete mũno Eunice Wangithi Mwarange. Ede mwathani anakwenda muno makiria huruka gwake thayo. Ni mukumithiko kia John Njoroge Migwi. Mgikundi kia John Njoroge Migwi. John Njoroge Migwi ni ahurukite. Kwao ni kuria Kiserian. Ni murio wa Peter Migwi na Esther Wagui. Aciaranirwo na Joseph Kariuki wajitegemee hardware Nkoroi, George Karaja wajitegemee hardware Kiserian, Mary Wanjiru, Ruth Wageshi wa Elbagon Secondary, Susan Mwehaki wa St. George's Girls High School gũkũ Nairobi na nĩ muihwa wa aingĩ. Nyũmba na natamana cemania kwa baba wao mũciĩ kũrĩa Kiserian, Amani Estate Kajiado County na Moro Tayari Farm o muthenya kuma thinacara cia hwaini na kumwĩrĩ ũkarutwo Umas Funeral Home Bagathi muthenya wa rũciũ rwa kia thaa 2 cia rũcinĩ. Mawana mathiko marũmĩrĩre kwao mũgũnda-inĩ wa ithe kwa Mpoyo Kiserian Kajiado County. John Njoroge Migwi nĩ tũrakwendete, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makiria huruka thayo. Nĩ mũkumithiko kia Millicent Amach Thobe kana Miri kĩrĩa kĩonekanire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ arĩ Nairobi Hospital. Nĩ mũkumithiko kia Millicent Amach Thobe kana Miri kĩrĩa kĩonekanire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital. Millicent Amach Thobe kana Miri nĩ ahurukĩte na anarutaga wĩra na kambuni ya M-Gas na arĩ manager kũrĩa Rongai na Ngong Depot. Nĩ mwarĩ wa atigaire Douglas Linus Amach na Koga Mude Domitira. Nĩ mutumia wa Sylvester Thobe Gatia. Nĩ mwarĩ muthoni wa retired warrant officer 1 Charles Gatia Thobe na Agnes Wanjiru Gatia a Kasuku kũrĩa o Njororok. Nĩ nyina wa Trevor Gatia Thobe wa Starehe Boys Center na Tamara Wanjiru Thobe wa Alliance Girls. Maciaranirwo na Grace Amach, John Amach, mutigaire Jack Amach, Pauline Amach na Angela Amach. Nĩ ithe ũmwe na Carol Amach, Helen Amach, Kennedy Amach na John Otieno. Nĩ maramwe wa Onesmus, John na Tess, Jacinta na Francis na Alfred na Joan. Nĩ tata wa Angela, Juliet, Lizlon, Laliz, Asha, Edwin, Wilson, Warren, Gregory, Naya, Rita, Leslie, Leticia, Jean, Rina, Charles, Miles na Geige. Nyũmba na tama nacemania kwa mũciĩ Kasuku kũrĩa Njororoko na Bombrast Ground gũkũ mũciĩ wa Nairobi o muthenya kũhana kwarĩria mathiko. Mũrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home rũciũ rwa kia thaa 11 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa mũciĩ Kasuku Old Njororoko thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kũheanire Millicent Amach Thobe kana Miri na ũcio nĩwe wa gũcokera hati ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Grace Muthoni Kĩbũĩ kana wa Gathanga. Gikundi kia Grace Muthoni Kĩbũĩ kana wa Gathanga. Grace Muthoni Kĩbũĩ kana wa Gathanga nĩ mwarĩ wa atigaire Gathanga Gĩtuma na Wanjiru Gathanga.
nĩ mũtumia wa mũtũgĩri Gabriel Kivue Kirufiro kana Gĩcoto, nĩ nyina wa Francis Maina wa Zimmerman, Moses wa Mbogo wa Amerika, Florence wa Irimũ, Joseph Mwangi, Richard Mwĩcing'i, Bernard wa Shira wa Lincoln Modern, atigĩire Esther Ngĩma, Loisi Ngĩma, Isabella Wanjiru, Wilfred Waihenya na Dennis Gĩtũma. Aciaranĩirwo na atigaire Gĩtũma, wa Ngai, Mwĩcing'i, wa Ngeci na wa Mũyũ. Nĩ cũcũ wa aingĩ, nĩ mwĩte maitũ na cũcũ rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo mũkũrwa-inĩ level 4 mochari rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo rũciũ mũkũrwa-inĩ level 4 mochari thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Kĩhate Church, Thiha Sublocation, Mũhĩto Location, mũkũrwa-inĩ Sub-County, Nyeri County. Mathiko namo macoke marũmĩrĩre gwake mũciĩ Maranda-inĩ Gĩthuri Farm. Timotheo wa kerĩ Nyamwaru wa mũgwanja yugĩte nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Ũrohurũka thayũ Grace Muthoni Kivue kana wa Gathanga. Nĩ mũkumithio kĩa Charles wa Mbogo Kĩmunya. Gĩkuũ gĩa Charles wa Mbogo Kĩmunya. Charles wa Mbogo Kĩmunya kwone kũrĩa kĩa Njogu Sublocation Karundu kũrĩa Tetu, Nyeri County. Charles wa Mbogo Kĩmunya nĩ mwana wa atigaire Joshua Kĩmunya na Jane wa Rũkĩra. Nyina mũnyinyi nĩ mwendoneire Susan wa Turi Kĩmunya. Nĩ mũthuri wa Grace wa Ngũi wa Mbogo. Nĩ ithe wa Amos Kĩmunya na Elizabeth Wanjiru, Peter Nderi, Isaac wa Shira na Sabina Wanjiru, Shelmith wa Mbui, Martin Mwangi na Purity Gaceri. Aciaranĩirwo na Njeri Karĩhia, Simon Nderitu, mũtigaire Suleiman Kivue, Paul Kagiri na atigaire Erastus Gĩtonga na Samson Ndung'u. Nĩ mũrũ wa ithe na wa Irimũ, wa Shira, wa Mbui, wa Njikũ, Mũmbi, Wairagũ, Kĩbue, Wanjiru, wa Njĩra, wa Njohi na Gĩtonga. Nĩ mũthoniwe wa Mr and Mrs Nderi Kamithi. Mahoya na mĩbango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ kĩa Njogu o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Uthaya mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ kĩa Njogu thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Charles wa Mbogo Kĩmunya. O ũcio nowe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa Christopher Wanjohi Kariuki. Gĩkuũ nĩ gĩa Christopher Wanjohi Kariuki na ũrĩa ũrarutaga Ministry ya Education na nĩ arutaga wĩra na Teacher Service Commission TSC na akĩruta na Ministry ya Interior na Ministry ya ICT. Christopher Wanjohi wa Kariuki ahurũkire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mũriũ watigaire Daniel Kariuki na Lydia Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Margaret Wanjiru Wanjohi. Nĩ ithe wa Ken Muthe wa Crescent Tech, Kevin Mwangi wa MP Shah Hospital, Anthony Murimi wa Paysign Limited na Edwin Muriithi wa Kajori Boys High School. Ici ciara wa Esther Wanjikũ Mwangi, nĩ guka wa Kelsey Wanjiru Mwangi. Aciaranĩirwo na mũtigaire Rose Mwangi, mũtigaire Jesse Mwangi, Helen Muthoni, Jackson Maina ũrĩa nĩ mũhũri biacara Kagio na Julie Mwangi wa Amerika na ũkorakorwo na Meda. Nĩ mwana wa mũtigaire Jane Mathenge, Susan Wangui, Delphine Kife, mũtigaire Francis Kamau, Patrick King'ori, Lucy Wathuti, Alice Wambaire na Pauline Wairimu. Nĩ cousin, mama na mũrata wa aingĩ. Nyumbana na tamana cemania o mũthenya kwa mũciĩ Rwai na Kĩaragana thaa thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Home kũrĩa Karatina rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA kĩa Mbogo Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩaragana kũrĩa Kirinyaga County. Ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ Nyamwaru wa mũgwanja. Nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega na ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Ũrohurũka thayũ Christopher Wanjohi wa Kariuki. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa James Ndung'u wa Inaina.
kana Gitingi wa Githigigi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Ndung'u Wainaina kana Gitingi wa Githigigi nĩ wa kuma kũrĩa Nyakinyua Moro. James Ndung'u Wainaina kana Gitingi wa Githigigi nĩ mũthuri wa Mũndũ Royce Wanjiru Ndung'u. Nĩ ithe wa Henry Gitau, Jane Waithera kana Nyakaro, Monica Njoki, Samuel Mũngai, Ruth Nyambura, Esther Nyokabi, atigaire John Wainaina, Michael Njuguna na Amos Njoroge. Aciaranĩirwo na Mary Njeri Gĩthacũri na Njuguna Nyakaro. Nĩ cousin wa Irari Mugo, William Kinti na Ngeingĩ. Nĩ brother-in-law wa Johana Mwathi, Esther Nyokabi, Evanson Kaigwa, Jedida Mũnyĩrĩ, Samuel Gĩthacũri, atigaire Amos Njoroge, Johnson Kĩnuthia na Ngeingĩ. Nĩ guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo St Joseph Mortuary Moro rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahũa na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Nyakinyua Moro. Nĩ mwathani wa kwĩanire James Ndung'u wa Wainaina kana Gitingi wa Githigigi, na ũcio nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lilian Wanjiku Macharia. Gĩkuũ nĩ kĩa Lilian Wanjiku Macharia haroĩkaine ta nyina wa Mbũrũ kana kũhura kanua. Lilian Wanjiku Macharia kana nyina wa Mbũrũ kana kũhura kanua nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa atigaire Gershon Gĩcũhĩ Kĩrĩma na Ekra Wairimũ Gĩcũhĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Arthur Macharia Gateri kana AG. Nĩ nyina wa George Gateri, Sarah Wambui, Ekra Wairimũ, Marion na Samuel, Eric na Claudia, Benson na Pauline. Maciaranĩirwo na Wanja, Wakonyo, Waweru, Njau na atigaire Kĩrĩma, Nyanjui na Jane. Nĩ cũcũ wa aingĩ na tũcũkũrũ twĩrĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kasarani Santon na Thũita na kũhura kanua thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa Kiumia mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ thaa 9 kanitha-inĩ wa ACK Good Samaritan ciĩko Kasarani. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati wa kerĩ mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ thutha igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Barnabas Thũita thaa 4 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thũita kũrĩa Mathioya nĩ thĩinĩ wa Murang'a County. Nĩ mwathani wa kwĩanire Lilian Wanjiku wa Macharia kana nyina wa Mbũrũ kana kũhura kanua, na ũcio nĩwe ũgũcokerete hurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Daniel Kariuki Gĩthua na ararutaga wĩra na Royal Media Services kĩrĩa kĩonekana mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩkuũ nĩ kĩa Daniel Kariuki Gĩthua, ararĩ mũruti wĩra gũkũ kwa Royal Media na hurũkire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Na Daniel Kariuki Gĩthua nĩ mũriũ wa mũtigaire Njue Gĩthua na Milka Wacuka. Nĩ mũthuri wa Cecilia Wairimũ Kariuki. Nĩ ithe wa Milka Wacuka, Joeli Njue, Stella Wanjiku, Philip Gĩcũkĩ, Justus Mũragũri, Peter Wahome, John Mũcine na Joseph Mwangi. Nĩ mũrũ wa nyina na John Mũcine, Charity Wangari Gĩthua, mũtigaire Monica Mũthoni, Nancy Wanjiku, Frederick Kabugi na Stanley Gakonyo. Mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa na akahurũkio Kitiri Village kũrĩa Ndũnyũ Njerũ North Kinangop. Nĩ tũrakwendete mũno Daniel Kariuki Gĩthua, ĩndĩ wendo wa mwathani ũnakĩra ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Fidelia Wairimũ Mũgĩ. Gĩkuũ nĩ kĩa Fidelia Wairimũ Mũgĩ.
Fidelia Wairimu Muge ahurukire mweri 6 mweri uyu turi na anarutaga wira na Kenya Power and Lighting Company. Ni mutumia wa engineer Jacob Muge wa Kenya Power na ni nyina wa Mary Anne Njoki, Crispus Muge, Patrick Munyui na Juliana Njoki. Ni shosho wa Asha Mwangi. Ni mwari wa Patrick Munyui Kamau na mutigeire Teresia Kalodu Munyui. Ni mwari muthoni wa mutigeire Crispus Muge Muregi na Hannah Njoki Muge. Aciaranirwo na William Kamau, Bridget Waja na Raphael Bithi. Ni maramwe wa mutigeire engineer David Muregi, Priscilla Nyakio, David Jega, Irene Wangari, Francis Karaja, Alice Wambui, Ruth Waithira, Gerard Ngige na mutigeire Naomi Wanjiru. Arari tata, cousin, shosho na murata wa ingi. Kuna cemanio gwake mucii Riverside Estate Kiambu Town thaa 11 cia hwaini. Mwiri ukarutwo KU Referral Hospital bypass muthenya wa Jumatatu niguo tariki 16 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Thutha mahwana mathiko marumirire Kagaa Village ni thiini wa Lari constituency kuria Kiambu County thaa 5 cia rucini. Ni turakwendete muno Fidelia Wairimu wa Muge. Indi mwathani arakwenda muno makiria huruka thayo. Ni mukumithiko kia Hannah Nyaguthie Murage no akuma itura ria Turi. Gikuyu ni kia Hannah Nyaguthie Murage aumite kuria Turi. Hannah Nyaguthie Murage ni ahurukite na ni mutumia mutigeire Henry Murage Kamau wa kuria Turi. Na ni mwari wa Josephine Wambui na mutigeire Peter Njoroge Kamudia. Ni nyina wa Njoroge muthoni wa Mbui Lucy Wanjiku Kamau Mathenge a USA, Shifu Gachuru na Waweru JM kuma Moro. Ni nyaciara wa Wangui Kimwere, Freshia wa Amerika, Magi wa Naivasha, Wanjiku Gathoni na mutigeire Kamau. Maciaranirwo na Gachuru, Goshi, Jago, Wageshi, Mobi, atigeire Wanjiku na Njoki. Ni shosho na maito watu anatwingi. Kura cemanio gwake Turi. Naguo mwiri ukarutwo St Joseph Funeral Home Moro rucio ruru rwakia thaa 2 cia rucini. Mahwana mathiko marumirire gwake mugunda-ini Rafiki Farm Shadera location kuria Turi Moro. Ni mwathani wa kweanire Hannah Nyaguthie Murage. Ucio noyo gucokerete tugiatia tiga tugeritwa riake riroheo ugoci. Family ya Stephen Igithaiga Kagwanja ni manamumenyithia gikuo kia mutumia wake Lucy Wangui Mwangi. Family ya Stephen Igithaiga Kagwanja ni namumenyithia gikuo kia mutumia wake Lucy Wangui Mwangi uria arahurukire thutha wa ndwari ya kahinda ka mwaka na nuthu. Ni mwari wa mutigeire Francis Mwangi Gitege na mundu noire Saweria Wangari. Lucy Wangui Mwangi ni mutumia wa Stephen Igithaiga. Ni nyina wa Kagwanja Mwangi Mucunga Gitege Wangari Muhangia na Kamau. Aciaranirwo na Mary Ndisho mutigeire Kinyanjui Nyambura Muraya, Pastor Samuel Muragori wa Amerika, John Joyce na Muga. Ni shosho wa Macharia Wangui, Rose, Kate Igithaiga, Velma, Vini na Dominic. Ni tata, cousin na murata wa ingi. Nyumbana na tamana cemania kwao mucii kia Manyungu na Magomano Hotel Nairobi na udumwe na Kayole 1. Mwiri ukarutwo Kenyatta University Referral Hospital kana Referral Hospital Funeral Home muthenya wa Jumamothi niguo tariki 14 mweri uyu turi. Mathiko na udumwe na mahoya magakorwo kwa mucii kia Wambogo Village ni kuria Rwathia location thiini wa Murang'a County. Ni turakwendete muno Lucy Wangui wa Mwangi. Ede mwathani arona ni wega akuhurukie. Hati tukuga tiga tuge ritwa riake rinogocwo na ni twitikirite uguo niguo kuri. Ni mukumithiko kia James Mugo Mucheru
nimukumenyithia ikuo kia James Mugo Mucheru. James Mugo Mucheru ni ahurukite na kwao ni maragwa Samari na ahurukire muthenya wa kana mweri 3 mweri uyu turi. Ni muru wa tigaire Solomon Mucheru Mugo na Nancy Nyakiru Mucheru. Ni muthuri wa Veronica Njoki Mugo. Ni ithe wa Nancy Nyambura, Charles Mucheru, Timothy Maina, Peter Thoita na Joyce Wabui. Maceranĩirwo na Alice Nyambura, mutigaire Peter Maina kana Mishira, Mary Wairimu, David Gathuri, Lucy Jerry, Elijah Gichure, mutigaire Charles Mutua na John Musheshu. Ni guka wa ciana nyingi. Nyumba na arata maracemania Magomano Hotel guku mucii wa Nairobi kwambiria thinacera cia hwaini na gwake mucii maragwa Samari. Naguo mwiri ukarutwo KU Funeral Home ruciu ruru rwakia thaa 2 cia rucini na mahoya na mathiko marumirire gwake mucii maragwa Samari. Ni mwathani wa kwianire James Mugo Mucheru o ucio nwe wa kugira urohuruka gwake thayo. Ni mukumithiko kia James Kife Matheri udonari muhuri wa biashara kuria Thika Madaraka Market Jikima Island Store. Ni mukumithiko kia James Kife Matheri na arari muhuri wa biashara Thika Madaraka Market Jikima Island Store. James Kife Matheri murio wa Titus Kife Matheri na Joyce Kamene. Ni muthuri wa Lucy wa Go Kife. Ni ithe wa mutigaire Ken Matheri Kife, Miriam Kife, Christine Kife, Maureen Kife na Ejo Kife. Maceranĩirwo na Rose Matheri, Jane Matheri, Jennifer Matheri na atigaire Philip Matheri na Margaret Hilda Matheri. Arari guka wa ciana nyingi. Andũ nyũmba na natama nacemania gwake mucii Thika Ladres Gatundu o muthenya ni undu wa kuhoya na kwariria mathiko. Mwiri ukarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika ruciu ruru rwakia thaa 2 cia rucini. Maona mathiko marumirire mugunda-ini wake Matundu Village kuria Ithanga. Ni mwathani wa kwianire James Kife Matheri na ucio noe wa kugira ritwa riake ni roheo ugoci. Ni mukumenyithio ikuo kia Elizabeth Muthoni Kaigwa. Ni mukumenyithio ikuo kia Elizabeth Muthoni Kaigwa. Gikuo kia Elizabeth Muthoni Kaigwa kionekanire mweri 5 mweri uyu turi na ni wa kuria wa Goru Village Thiha Sublocation Muhito kuria Nyeri. Elizabeth Muthoni Kaigwa ni mwari wa Jude wa Gishi. Ni mutumia wa Isidoro Kiogothi Kaigwa. Ni nyina wa Mark Wambugu, Valentine Washuka na Lenita wa Gishi. Aciaranĩirwo na Evelyn Nyambura, Emily Wabui Muriuki na Nicholas Kafui. Ni mwari muthoni wa Mark Wambugu Kaigwa na Agnes Washuka Kaigwa. Ni maramwe wa Caesar Murakaru Kaigwa na Christopher Muturi Kaigwa. Ni tata na murata wa aingĩ. Ni kuracemanio gwake Goru kung'ethanĩra na Muhito Primary School thaa 10 cia hwaini na Nairobi mukawa-ini wa Blue Springs Hotel Thika Road kwambiria thaa 11:30 ni undu wa kuhoya na undu umwe na kubanga mathiko. Mwiri ukarutwo Mukurweini Hospital Mortuary muthenya wa Juma tariki 14 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Igongona rigakorwo kanitha-ini wa PCA Muhito thaa 4 cia rucini na thutha ahurukio gwake kuu Goru Village Thiha Sublocation Muhito kuria Nyeri. Tuge atia ni mwathani wa kuheanire Elizabeth Muthoni Kaigwa na ucio noe wa gucokera huruka thayo. Ni mukumithiko kia Engineer Patrick Wachira Buthia. Ni mukumithiko kia Engineer Patrick Wachira Buthia wa kuma itura ria Twinwane Estate Umoja Lanet. Gikundi kia Engineer Patrick Wachira Buthia na rio ni murio wa tigaire
Peter Wachira Kahohia na Peris Nyawira. Ni Muru Muthoni watigaire Duncan Gitahi na Anna Wanjiru Gitahi. Maciaranĩirwo na David Mwangi, Mary Wanjiku, mutigaire Simon Buthia, mutigaire Mase Wangui, Moses Kariuki, Ann Wambui na Gladys Njoki. Ni muthuri wa Barnes Wachira, ni ithe wa Ann Wainaina, Maureen Nyawira, Mary Wanjiku, Duncan Gitahi, na ni muthoniwe wa Elder Anthony Wainaina. Ni maramu wa Mobi, Gladys, Mary, atigaire Nyakenyua, Gojiri, Wambui, wa Mathai, Mukami, na ningĩ nĩ atiga tũguka tũtatũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Twin One Estate Umoja Lanet, naguo mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kũrĩa mbĩrĩra-inĩ cia Nakuru South. Nĩ mwathani wa kũheanire Engineer Patrick Wachira Buthia, na ũcio nowe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Benson Muthike Nyamu kana Kivenia. Gĩkuũ kia Benson Muthike Nyamu kana Kivenia. Benson Muthike Nyamu kana Kivenia nĩ ahurũkĩte na nĩ mũthuri wa Jude Jerry Muthike, na nĩ mwana wa atigaire Nyamu Gacigo na Wambui wa Ngaire. Nĩ ithe wa Mary Wambui, David Mwai, Bethi Wanjiru, Ann Wachera, Michael Muthie, Solomon Wanjohi na Peter Waweru. Aciarano na mutigaire Mase Kagio kana Mwamugena na Stella Muthoni kana Mwacoba. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ Kareria Village kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Catholic Mortuary Kĩrũgũya mũthenya wa Jumamothi nĩguo tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ, na thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kareria Village Gĩtaku Sub-location Mwerua kũrigania na Varicio Town kũrĩa Ndia Kirinyaga County. Nĩ tunakwendete mũno Benson Muthike Nyamu kana Kivenia, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Henry Kamonye Gitau na nĩ wa kuma itũra rĩa Gathera Sub-location Karurumo location Maragwa Sub-county. Nĩ mũkumithiko kia Henry Kamonye Gitau wa kuma itũra rĩa Gathera Sub-location Karurumo location Maragwa Sub-county. Henry Kamonye Gitau nĩ mwana wa Gitau Murugu na Grace Wanja Gitau. Nĩ mũthuri wa Sara wa Geci, nĩ ithe wa John Gitau Kamonye, mutigaire Mary Waithera Kamonye, mutigaire Patrick Irungu Kamonye, mutigaire Dora Wanjiru Kamonye, David Njoroge Kamonye, Paul Kamau Kamonye na Duncan Gathoita Kamonye. Maciarano nĩ mutigaire Feris Wambui King'ei, mutigaire Njoroge Gitau na mutigaire Duncan Mwangi. Kũracemanio gwake mũciĩ Gathera na kũrĩa Rũngai. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati rũciũ rũrũ rwa kĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo Gathera Catholic Church na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathera. Nĩ mwathani wa kweanire Henry Kamonye Gitau, na ũcio nowe wa gũcokera gũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kia Jane Wairimu Karanja na nĩ wa kũrĩa Umoja Farm Rongai. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kia Jane Wairimu Karanja na nĩ wa kuma itũra rĩa Umoja Farm kũrĩa Rongai. Jane Wairimu Karanja nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa atigaire Stanley Kamau Mũirũ na Eunice Wangui Kamau. Nĩ mũtumia wa Joseph Karanja Kariuki, nĩ mũtumia wa Joseph Karanja Kariuki na nĩ wa kũu Umoja Farm Rongai na Ikuru. Nĩ nyina wa Kaisi Nyambura Karanja na Stanley Kamau Karanja. Nĩ nyaciara wa Faith Jerry Kamau na Mauri Pieroni.
nĩ cũcũ wa Jasmine Wedo Kamau na Favor Wanjiru Kamau. Maciarano nĩ mũtigaire David Mburu Kamau, Joseph Buthia Kamau kuma Subukia, Rosemary Macharia kuma Naikuru, Virginia Wanjiku Muchai kuma Naikuru na Godfrey Gitau Kamau kuma Mombasa. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Naikuru rũciũ rũrũ rwa kĩa nĩguo Juma tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Umoja Farm Rongai kũrĩa Naikuru County. Jane Wairimu Karanja, nĩ ũgũtũra ngoro-inĩ citũ tũkũririkanaga, no harĩ Mwathani hurũka thayũ. Nĩ mũkũmithĩku kĩa Robert Mwangi Kanyi. Gĩkuũ nĩ kĩa Robert Mwangi Kanyi. Robert Mwangi Kanyi gwake nĩ kũrĩa Kagumo-inĩ Village, Keru Sub-location, Mathioya Sub-county, Nyeri County. Robert Mwangi Kanyi nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwana wa tigaire Joyfrey Kanyi na Lydia Wairimu. Nĩ mũthuri wa Gladys Nyambura Mwangi. Nĩ ithe wa Joyfrey Kanyi, Grace Muthoni, mũtigaire Paul Kang'ethe, Lydia Wairimu, David Wanjaũ, Jane Wangari, James Irũngũ, Beatrice Wanjiru na Peter Irũngũ hamwe na Ruth Wanjiku. Maciaranĩirwo na Jane Wangari na mũtigaire David Wanjaũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩainĩ Mission Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwa kĩa nĩguo Juma tarĩki 13 thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagumo-inĩ Village kũrĩa Mathioya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Mwathani wa kweanire Robert Mwangi wa Kanyi, na o ũcio nowe wona wega kũgĩre tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithĩku kĩa Beatrice Wanjiru Waimiri kana Waimiri. Nĩ mũkũmithĩku kĩa Beatrice Wanjiru Waimiri. Beatrice Wanjiru Waimiri nĩ mũtumia wa Godfrey Waimiri Kĩirũ. Nĩ nyina wa Duncan Kabutha, Frecia Wambui, Lydia Jerry, Eutychus Maina na Winnie Waihiga. Beatrice Wanjiru Waimiri atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩainĩ Mission Hospital mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte tarĩki 14 thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Matthew Gaba Church thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ kũrĩa Gĩthũngũri Gaba. Nĩ Mwathani wa kweanire Beatrice Wanjiru Waimiri, na ũcio nowe wona wega kũgĩre tuge atĩ atiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithĩku kĩa Rebecca Wanjĩra wa Maina. Gĩkuũ nĩ kĩa Rebecca Wanjĩra wa Maina. Rebecca Wanjĩra wa Maina nĩ mũtumia wa Isaac Maina. Nĩ nyina wa Keith Kamau, Julia Nyokabi, Eric na Saipati Dabari na Mary Wairimu. Nĩ cũcũ wa Isaac na Susan Maina, Rebecca Wanjĩra, Lydia Washinga na Gosiame Mosombuka. Nĩ maitũ wa Samuel Kamau na Emily Nyambura. Nĩ mwana wa mũtigaire Ayub na mwendwo-nĩirĩ Mary Dabari. Maciaranĩirwo na mũtigaire Enan na Priscilla wa Ngai, mũtigaire John na mwendwo-nĩirĩ Rebecca Njũgũna Kamau, mũtigaire Joyfrey Kamau, mũtigaire Edwin na mwendwo-nĩirĩ Sarah Mũriũki, mũtigaire Jedraf na Kezia Kĩhara kana Jidraf na Kezia Kĩhara, Joseph Kagunya, Esther Wanjiku, Hannah Ndohi, Jack na Zipora Njĩra-inĩ. Nĩ maramwe wa mwendwo-nĩirĩ Elizabeth Nyambura, Stanley na Rhys Machege, Florence na mũtigaire Mesha Kikibe, mũtigaire John na Grace Kĩirũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kisembe Estate Karen o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Bagathiwe mũthenya wa gatatũ
niguo tariki 18 mweri uyu turi mahoya na mathiko marumirire kwa mucii Rwathia kuria Kenya njeru mwena wa Murang'a County. Rebecca Wanjira Maina, huruka wega hari mwathani no ngoro-ini citu ugutura tene ona tene. Ni mukumithiko kia Lucy Wangari Ruthuku na gikuo giake kionekanire mweri 8 mweri uyu turi ari thibitari-ini wa Avenue Hospital guku mucii wa Nairobi. Ni mukumithiko kia Lucy Wangari wa Ruthuku. Lucy Wangari wa Ruthuku ahurukire mweri 8 mweri uyu turi ari Avenue Hospital guku mucii wa Nairobi na ni nyina wa Jeremia Mwangi na Mary Ann Gathoni. Ni cucu wa Jamal Wangari na Nalani Njeri. Ni mwari wa tigaire Jeremia Ruthuku na Lois Jabi. Ni mwari wa nyina na mutigaire Charles Ruthuku, Margaret Wangui Chege, Harrison Mwangi, George Kamau, Pauline Warwenu Ruthuku, Michael Kihara Ruthuku na Naomi Wanjiru Ruthuku. Nyumbana na tamaracemania All Saints Cathedral o muthenya thaa 11 cia hwaini. Naguo mweri ukarutwo KU Funeral Home gatatu niguo mweri 18 mweri uyu turi thaa 1:30 cia rucini, na thutha mahoya na mathiko marumirire gugitweku village kuria Murang'a County kwambiria thaa 5 cia rucini. Lucy Wangari wa Ruthuku, moko-ini ma mwathani urohuruka ho tene na tene. Nona cio ngoro-ini citu ni ugutura tugutukuririkanaga ni undu wa mawega na mawiko maria mothe urawekaga na urohuruka thayu. Ni mukumithiko kia Tabitha Wairimu wa Mwangi. Gikuo ni gia Tabitha Wairimu Mwangi. Tabitha Wairimu Mwangi ahurukire mweri 7 mweri uyu turi. Ni mwari wa tigaire Wachira Vuru na Phoebe Muthoni. Ni mutumia wa mutigaire Peter Mwangi. Ni nyina mutigaire Kanyoro Mwangi, Wachira Mwangi wa South Mara Enterprises, Solomon Mwangi wa Buhla International, mutigaire Jerry Maina, Waweru Mwangi wa Decta Industries, Maina Mwangi wa Mwangi Buthia Hardware and Auto Park International Limited, Jogu Mwangi wa Mwangi Buthia Cycle Dealers na John Mwangi wa Stocken Hardware Nyamakima. Nyina Muthoni wa Ferista Nyokabi, Sara Wambui, Mary Kagweria, Phyllis Nyokabi, Nancy Gathoni, Irene Wangui na Lydia Njeri. Aciaranĩirwo na mutigaire wa Geshi Mwangi, Gibson Wachira na mutigaire Mary Wangari. Ni cucu wa Ciru, Njeri, Nimu, Winnie, Soni, Emma, Kenny, Alex, Louis, Vanessa, Soro, Tabi, Kamau, Tabitha, Imelda, Grace, Chantel, Skylar, Shana, Kelvin, Collins, Jasmine, Dylan, Bason, Yvonne, Danisa, Leticia, Alicia, Gusi na Nyabura. Atiga tushukuru tuingi kuracemanio All Saints Cathedral Nairobi na kwa mucii Iganjo kuria Gakindu Mukuru-ini kuma thaa 11 cia hwaini. Na gumwiri ukarutwo Tumutumu Mission Hospital aramithi ya tariki 19 ni kiumia twerekeire. Aramithi ya tariki 19 thaa 2 cia rucini. Mahoya magakorwo PCA Dia-ini Parish na thutha mwiri uhurukio mugunda-ini wao kuria Gakindu ni kuu mwena ucio wa Mukuru-ini kuria Nyeri. Ciugo ciri thiini wa Timotheo wa keri 4:7 nicio Tabitha Wairimu wa Mwangi athia cinyitite ati ni nduite bara iria njega na ihenya riakwa rigakinya muthia, ona ni ndurite menyereire witikio wakwa. Huruka thayo Tabitha Wairimu wa Mwangi. Na muthia ni mukumenyithiko kia Agnes Njoki Wainaina. Muthia ni mukumenyithiko kia Agnes
Njoki wa Wainaina. Agnes Njoki wa Wainaina ahurukire mweri 7 mweri uyu turi. Ni mwari wa mutigaire Anthony Wainaina Mukono na Jane Wanjiru wa Mwangi. Ni mwari wa nyina na Charity Njeri Wainaina, Peter Mukono Wainaina na Wilson Mwangi wa Wainaina. Agnes Njoki wa Wainaina ni nyina wa Samira Masista. Ni nyina wa Samira Masista na Shamain Wanjiru. Nyubana na tabana shomani o muthenya kwao muciĩ Kangemi thutha wa gĩtoka kuhoya na kuhariria mathiko. Igongona rĩa mathiko rigakorwo Christ the King Catholic Church Kangemi muthenya wa kerĩ kiumia twerekeire mweri 17 mweri uyu, na thutha mweri ucio kĩohurũkio mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata gũkũ muciĩ wa Nairobi. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 4 kũrathimwo rĩ nĩ arĩa meriragĩria maũndũ ma kĩroho nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Na icio nĩ ciugo njega mũno cia kũririkana Agnes Njoki wa Wainaina atĩ kũrathimwo nĩ arĩa meriragĩria maũndũ ma kĩroho nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Twĩna mwĩhoko mũnene Agnes Njoki wa Wainaina nĩ tũkonana nawe hinda rĩu rĩakinya. Na ucio nĩguo mũthia wa imenyithia citũ cia ikuũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na twĩre Ngai atũhe kũmĩrĩria na atũhe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ na rĩa maithori. Ihinda-inĩ rĩrĩa tũragerera nĩ ihinda rĩritũ mũno makĩria, no nake Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩyo gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe, nĩ njũĩ nĩ egũka na nĩ egũtũririkana mũno na nĩ ekũririkana ngoro citũ, aririkane maũndũ marĩa tũrenda na tũrabatara na arĩa mararĩ na cioneki irarĩ nene mũno makĩria. Ngai arotũteithia kuririkana na kũrũmia cioneki iria mararĩ nacio na maũndũ marĩa marendete, tugerie mũno mũno makĩria gũkorwo tũkĩmeka marĩa maratũnyitithanagia hamwe. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo. Ngoro-inĩ citũ nĩ megũtũra tũmaririkanaga, nĩ mahurũkĩte, nĩ mathiĩte, no nĩ atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ citũ nĩ tũgũtũra tũmaririkanĩte tene ona tene. Na tuhoe Ngai witũ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna rĩo iritũ mũno mũno makĩria arũgame na ithuĩ nĩgetha tũhote gwĩka mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha tũhe cio kĩhurũko na tũmahe rũgendo rwega makĩhurũka. No na ithuĩ twĩre Ngai witũ atũririkanage mahinda-inĩ marĩ mothe, hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ciaigua ta ciacoka thĩ, tondũ andũ aya mararĩ na ithenya rĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ harĩa kinyaga handũ tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmaririkana, na hĩndĩ ĩyo yakinya Ngai witũ agatũririkanaga na agatũteithagia na akarũgamaga ithenya rĩa andũ acio, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno makĩria. Arotũririkana na arokũmĩrĩria we ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna rĩo wĩ thĩ mũno mũno makĩria. Ngai witũ arokuoya na aririkane muoyo waku na ũhe hinya nĩgetha ũhote kũririkana atĩ atigũkua makuĩte, ĩndĩ no gũkoma makomete. Ihinda nĩ rĩgũkinya na no tũrĩgĩa na ihinda rĩa kuonana nayo. Nũmenye no ithabarĩ ona ithuĩ o mũndũ arĩgera.
Usha Jehova beotora gyokeolia neige oya golie kyolia umode noleke diganere na shuga ojeraga demeke kaga avega kolia tekia Usha Jehova Kyolia umode noleke jiganera na shuga ojeraga ode meke kaga avega koletekia ambaraja goro ya kwa madani hote gotoria mauru madeno limeniliza sana, hili
limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu. Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi. Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia. Hili limeniliza sana, limeniliza Baba, hili limeniumiza sana, nimeumia, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona nahisi, mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Yesu nĩ haritũ mũno gwĩtĩkĩra na kũmenya atĩ nĩ athiĩte, no mothe mahanĩkaga nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai, na gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũhanĩkaga harĩ we atoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe. Nĩma imetuma sana sana sana, na no tũkorwo twĩna ruo rũnene mũno makĩria ngoro-inĩ citũ, nĩ kuona atĩ ti-therũ nĩ tũtigĩtwo nĩ andũ tũrendete na ngoro citũ mũno makĩria, na manarĩ ũteithio mũnene mũno makĩria. No Ngai witũ nĩoĩ kĩũndũ gĩkĩ ũrĩa kũrĩrĩkĩrĩra, nĩoĩ maũndũ ma mothe. Nithuĩ no kũũmĩrĩria na kwĩra Ngai witũ tũtikuma harĩ we, kuona kũhana ũguo ndũkanakinye handũ
ume harĩ Ngai no thiĩ na mbere na kũmũrumia mũno makĩria na gwĩtĩkĩra. Nĩ andũ magĩa na ũhoro ũcio wa kũria Ngai kwahanĩka wĩkũ, maũndũ maya mothe mahanĩka wĩkũ. Nĩ ahanĩka oĩ na kwahanĩka maũndũ macio mothe oĩ ũrĩa kũrĩikara. Ũguo twĩyũmĩrĩrie na twĩre Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũhe hinya mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũraigua biũ ta tũrĩ mũico. Nĩigua gĩkakinya handũ kaigua ta wĩ mũico, no Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Nĩ ngwĩrĩ nĩ thaa 3 nĩ kinyire na hĩtũkia ndagĩka 4. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake. Na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo. We nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo wamenya ngoro yaku no ĩthererũke. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku, mũtwe irahĩro rĩaku. Nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make. Anakwĩrĩra na kahingia, uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte.
Yendweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Yendweretie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya. Ni family, ni mawira, ni mabiashara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Iniwe ati Equity Bank nirakuhe insurance ya ngari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM umenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Wena soketi ciĩkĩrĩtwo macini nyingĩ, waya cia thitima citarĩ njohe wega, ĩno nĩyo mĩtino ĩrorete kũhanĩka. Hũthĩra o mabundi ma thitima marĩa mahĩtũkĩtio nĩ EPRA. Ndũkahutie indo cia thitima na moko mena maĩ. Tigĩrĩra atĩ hingo ciothe waya cia indo cia thitima citirĩ na maĩ. Ndũgathakĩre hakuhĩ na waya cia thitima, wĩtheme gũcucwo nĩ thitima. Ndũgathakĩre hakuhĩ na waya cia thitima, wĩtheme gũcucwo nĩ thitima. Ekera indo cia ũtangĩrĩku kana ndigi cia gũthima thitima nĩguo citinie hinya hĩndĩ ya ũgwati. Ũngĩona thandĩka na andũ maingĩrĩtie thitima, hũra riboti na ihenya. Thitima nĩyo ĩtũheaga hinya wa mũciĩ, tũgĩcihũthĩre na ũtangĩrĩku. Car safe return. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Itondanyo togu mwadhanire kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyikire ngari thio murimo uria ngahoe maĩ ma kũnyua njoke maguru Karwimbo kariki we yariria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riko kamata 200ml na mbao. Uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200ml na mbao. Riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia
level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ. Nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu. Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Adu konata washariro otweke kionereria yaitora ria mathina arauka umuthi tiga kumakareke tondu kiriro giaku nigikinyeire Ngai ona andu magutheka na magwiciria ũru Ngai nĩoire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi arauka umuthi tiga kumakareke tondu kiriro giaku nigikinyeire Ngai ona andu magutheka na magwiciria ũru Ngai nĩoire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi. Wahogokera ndwanyu rwĩmbono rwa mathĩna wahogokera rata amwe magagũtheka ũgũkĩra bũrũri atĩ nĩguo teithĩke ngakora nene aguo no gũkanĩrĩra arauka ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondu kiriro giaku nigikinyeire Ngai ona andu magutheka na magwiciria ũru Ngai nĩoire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi arauka ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondu kiriro giaku nigikinyeire Ngai ona andu magutheka na magwiciria ũru Ngai nĩoire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi. Warora mĩena yothe ũgĩcaria ũteithio kainũka kwenda ngoro na kũgirĩka kũingĩ keyũria hinarĩ thĩ yagĩtũkana nĩgetha gĩkũmerie weherere thĩna arauka ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondu kiriro gĩaku nĩgĩkinyeire Ngai ona andu magutheka na magwiciria ũru Ngai nĩoire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi arauka ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondu kiriro gĩaku nĩgĩkinyeire Ngai ona andu magutheka na magwiciria ũru Ngai nĩoire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi. Don't come again. They can get you. Oh, ikira nyumba yaku no
ndagĩcokie mũrango hingũra ngoro yaku mbere ya Ngai mũmbi ũrĩa ũkwonaga kũrĩa kũhithĩku mũno nĩahingũrĩte matũ agĩgũthikĩrĩrie arauga ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondũ kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Ngai ona andũ magũtheka na magũciria ũru Ngai nĩagire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi arauga ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondũ kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Ngai ona andũ magũtheka na magũciria ũru Ngai nĩagire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi arauka ũmũthĩ tiga kũmaka rĩngĩ tondũ kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Ngai ona andũ magũtheka na magwĩciria ũru Ngai nĩagire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi wĩiraga nĩkĩ andũ magũtheka na magwĩciria ũru Ngai nĩagire ihinda gĩkũmba na gĩtũmi. Imagine ũrarĩrio nĩ andũ ũrĩa marauga, ũrarĩrio nĩ andũ ũrĩa makwaragĩrĩra, na Ngai oire ihinda nĩgetha akũmbe na akũmbire hena gĩtũmi, na gĩtũmi gĩake gĩkorwo gĩtirĩ kĩrakinyanĩra no kĩrakinyanĩra. Ndũkae kũmaka ona kĩonekana ta gĩikarire mũno, no nĩ atĩ gĩtũmi kĩa Ngai no nginya kĩrĩhanĩka na no nginya kĩrĩikara na no nginya kũrĩtuĩka ta ũrĩa Ngai endete gũgakorwo kũhana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Etagwo PJ Congo, rwĩmbo rũthaka mũno mũno makĩria rwĩtagwo nĩ Arahuka. Yesu rwĩtagwo Arahuka, na thaa ici nĩ hĩndĩ thaa ithatũ ĩna ndagĩka 21 thaa ithatũ ĩna ndagĩka 21 mũcirĩ guo nĩwatũginota na Inooro FM na mweke wakwa no nakĩrikana nĩgetha ũkĩgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra gũkũ kwa Inooro FM kũrĩ na mweke waku wa gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa ha *272*1# nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũkorwo waingĩra kũu nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca iria kuo ikarwo ũgĩthiaga ha *272*1# nĩgetha mweke waku wa ũhotani na gũthiĩ ũgũkuhĩrĩirie wega mũno makĩria. Rĩu rĩ no tũrathiĩ na mbere na gũkĩra Ngai nĩ tũkwenda mũno mũno makĩria gũtwarana hamwe nake na makĩria mothe gũkĩmenya atĩ ithuĩ nĩtũrutĩtwo tũkũrũa, tũtirũaga tũikagia ngundi rĩera-inĩ o ũguo tũhũ tũtikagia ngundi o ũguo tũhũ rĩera-inĩ, nĩ tũrutĩtwo kũrũa nĩ Mwathani, au sio? Thaa ithatũ ĩna ndagĩka 22
Ocio toko Jeremano kahagi ribureto gwarata higa ngai menyerera ngoro yakwa ndeka nayo gwacemania na arata metuaga ni arata no muthekaga nao kora mwatinda nake mamwatinda nake muthi mwatinda nake ona kurutithie wira no reke ngwire ungicoka igwe ndeto iria acokire auma hau William athire kwaria haria kwaragia ndeto ciaku na maundu maria magubangire imagine na mwatinda nake ona kiuria woi Amudo inire gara ana reke handu hanyine ri ketuigwe rwimbo rwiragwo atiriri nigetha umenye thitheru thini wa muturire uyu tuikaraga ri kiria gikorwo tungihithuragirio kiria gikorwo kihithitwo thini wa miturire itu ri na meciria-ini maitu ri ngai angituguragiria ri ikare buru rwathire kuitararuga na haha ugo na ringi akena ingia guthakira rwimbo kendo reka neguro na narua nare nitakuchezea hiyo song umenye titheru ondorea tukoragwo nao mungime tungeinya hithe undu ngai ahithire muno kwa nini inapote good siyo nilikuwa natafuta rwimbo rwa hawini no akiendagiragwo ngoro ni kamutitu gatumanu kahithaga maundu maria mothe mega na moru mahithagwo thiini wa kamutitu-ini kau ka ngoro tondu koro twahota kuuririo uria maundu maria mundu aragwiciria na mwinake hau uguo noiguo rauga muthekathekaga nake hau uguo ungimenya maundu maria aragwiciria ungimaka muno no riu ri mwendi wa ngai naguo nduri mugarure agwire tuithage maundu uguo maikarage uguo gikaraga na mongoro-ini no mundu agagubangagira no nawe nake akimenya urikaga maundu macio mothe ugabangagira maundu maria moru ndokimwika maundu maria moru kwihota kumwika no muthenya ni urikinya gutiri undu ona umwe utari marihi undu wothe wikaga thi no mwega kana muru gutiri utakariha gutiri utakorio gitumi kiaguo either ni kurumana kana ni gwikate kana ni kuragana kana ni gubanganira kana ni gwikate gwikia mundu irima-ini macio mothe no nginya ukariho gutiri mundu utagaturwo iru mbere ya ngai orio gitumi kia maundu maya mothe thacini hindi na inya tigaririka 46 Cihanda thenya nä rä a tå igua Jeff Mũnga wa Ithira agä tå menyithia å rä a bå rå ri wa gä tinda må thä nä wa kä menya wa ti Nairobi no tia ngasi ranunga na bajeti nayo no ya gä thomo nä tå gå kä menya maå ndå rä a makä hana å yå etagwo Wambui wa Mwangi maå ndå marotwagä rä ra thä inä wa bajeti ä no twathomerwo må thenya å må thä gä tå hoe tu ngai maå ndå matwagä rä re o gå twagä rä ra What
Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro ni kuo mucie. Inoro sheshe mwenye gutora. Wewe moira nikihota itare nawe. Tora nani kinyarere adiga konjo.
twikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ Ngai wakwa, endo mama nyona ba
Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Oye suguru guturahoya kire giothe turenda gi moko-ini maku na ugukumba turi ugukumba turatu ugatubatuga tukumbutarure anagetha tukorwo tukiamukira ukirira batara muthenya umuthi no gwitioretia Ngai agukumba turire anagetha ukorwo na mwekecio wa gukorwo agikiamukira etagwo Yakim Nyamboke riburetagwo ngumba turira twatikire ndagika 10 nigetha thenya ciahande one muci watuginotana Inooro FM. Thank you so much wikara mwana ithuĩ gutwarana hamwe na ithuĩ na ngero ndimucokerie ngatho muno makiria tondu mundu tagwo Kimacu hwaini arahurire aranjira uhoro wigie mwa ora komete kuria thibitari wa Kijabi nene arabataraga thakame na turarinira haha muthenya wa ira hwae githuku wa Kimacua na uhoro cio rakinya na njira nene muno makiria anja ndimucokerie ngatho tondu muraheanire thakame na njira nene muno nginya matha macio mutuku na gimarokire nginya guthiru cini. So thank you so much ndiru mwire ri ngatho tondu twanirira haha hwae uhoro wigi kuheana thakame kuria Kenya Kijabi Mission Hospital ni muri arutire na njira nene muno makiria na kimundu gitagwo Thank God Njuguna onake anjira uguo ndimucokerie ngatho no igwetwo Thank God uguo ni mundu wa gucokia ngatho onake njira ndimucokerie ngatho tondu kana turanirire haha ni karorete thiku 7 getagwo June na riu ni karikirie kuonekana gekagima gatari na uru murugi wa Kimani June murugi ni arikirie kuonekana ari thayo. So na ni kumana na ndomereri na namba iria turaheanaga handu magena horo ucio wa kugura marikia kuuna mwana ucio. So ndero ni mucokerie ngatho. Thank you. Uguo ni wetagwo muci ni kiwetagwo family tondu twi kindu kimwe tuigwe kaundu ni kukorwo twikara tukijitanagira wega muno makiria ucio ni undu wa mwanya na wa bata muno makiria hari gukorwo tukinyitanagira uguo mahinda-ini mari mothe twiragwo ya gwathi tugekatia tukenyurana sawa. Thank you tutigirite ndagika icio 8 mundu tagwo radio na gukwa kina Kim wa video. Thank you so much Christine ogitheke muno makiria rajira tu hamwe muno Njuguna asante sana. Thank you Richo Jega onayo githike noge na ihinda riega mundu tagwo Shiko Chantel ari ukure muno wa Uhuru Market akajira hera pore family yitu ni gutigwo ni shushu yitu Esther Jabi Muiruri tagwo shushu wa Manu wa bari ya Nyaga na pore sana ni mutumia mutugiri Simon Muiruri na kahurukio rucio kuria Kahebeta Village ni kuria Decoration Gituaba Ward Gatundu North Constituency gayero muhe thayo na muno horoci wa kumiriria na gwitikira na mwitikira tiyo ni ohojera. Shiko Chantel poreni sana yo ni mwashabiki witu Shiko Chantel kuma kule mwana wa Uhuru Market mwana wa Jogoo Road na matigitwa ni shushu wao Esther Jabi wa Muiruri gewitu aromuririkana na muigwire tha na ria othe manacaka hinde-ini riri gewitu aromuririkana muno makiria. Siri thank you so much asante sana aria othe maragetua na aria marikiri Facebook asante ni sana mbudu toko Beti Gitonga pore sana na kajira ni mutigitwo ni Mutoko Beti Gitonga na kakajira ni matigitwo ni guka wao poreni sana gewitu na nywero muririkana na muigwire tha na hinde-ini riri mureigwa mwithi muno makiria ni ndwa gutigwo ni guka wanyu gewitu no yo giuka nigetha wote kwa babatiria ngoro cianyu na mugeno horoci wa gwitikira atuguo niguo kuri ru tutigarite ndeke cio 7 tuigwe ruru rwa mundu tagwo Joyce Wangu etagwo Joyce Wangu wa Karuri uyu niwe Ngai Nithengi mama nikuruta muromo-ini wa gikuo ugathara muoyo wakwa Nithengi mama nikugiria maithori makwa kaninira kĩeha gĩakwa niwe nowe wiki niwe nowe wiki korwo na njine no nyi
wiki Korona jine no nyinire Rwiboro tondu niwe Rwono zarie no zarire oro waku Nowe wiki gai Korona jane no nyinire Rwiboro tondu niwe Rwono zarie no zarire oro waku Nowe wiki gai Yes, etago Joyce Wago wa Karuri nowe gai wiki. Thank you so much gucokeria ngatho tondu ihinda riu twakorwo twamwe nawe tukinyirira ucio no tukagena kanya ukorwo ringi tugicemania oro ringi ha mucini wa Tugino Tana Inoro FM. Have a good one now, see you. Waitare kene motorere wabina ukinki uruko no ke onia goro mwadhani ukidora newe nowe wiki newe nowe wiki Korona jine no nyinire Rwiboro tondu niwe Rwono zarie no zarire oro waku Nowe wiki gai Ugoya gisamyo ure na tigweru hoi niye guakudi koiman utora nyumba yaku gai dirahagire wega na utugi waku newe nowe wiki newe nowe wiki Korona jine no nyinire Rwiboro tondu niwe Rwono zarie no zarire oro waku nowe wiki gai
Inoro hwaine. Mbeũ njĩthĩ mekũiyũrĩtwo nĩ matakoya nĩ matabanirie mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi makĩhinyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra. Minister John Bandi nĩ athomire bajeti ĩrĩa nene makĩria na thomo gũkũ bũrũri-inĩ ya tiririoni 4.2 na Kenya nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte thutha wa bajeti ĩrĩa nene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ gũthomwo. Mr. Speaker, I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector. We have chosen to enhance tax revenue collection through administrative reforms by simplifying and streamlining tax laws. IPOA is not going to be used as a fire extinguisher to extinguish all fires which are generating from police misconduct. No justice, no budget. No justice, no budget. We are not going. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Ngari igĩrĩ nĩ imundirio mwaki na indo cia makiri ma mbeca ciathũkangio gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ magĩkomithia gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang ũrĩa ũrakuire arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi. Mbeũ njĩthĩ acio arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ mahinyĩrĩirie mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat atige wĩra na ihenya. Na hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo maabitha borithi mauma na ihinda iritũ kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ acio kũrĩa macũngĩrĩirwo kũhũthĩra tear gas kũmaharagania. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ĩyo. Thaa 5:30 ũmũthĩ. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciyumĩririe barabara-inĩ iria irĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũhinyĩrĩria gũthingatwo gwa kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro nenda-inĩ Albert Ojwang. Nacio mbũtũ cia maabitha a borithi icũngĩrĩirwo kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori kũharagania arũrũngani aya na arĩa mauma na itanya rĩa kũrigĩrĩria gũthomwo kwa bajeti mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mbũtũ ici ciuma cemba na ciahota gũthararia mĩbango yao. Muoroto mũnene wa mũrũrũngano ũyũ uma gũthing'ĩrĩria mũnini wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat kwĩyeheria ofici-inĩ nĩgetha kũhe kanya ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang gwĩkĩka na kĩhinyo. And we are not going. We are the interest of the IG of police and we will not go until Eliud Lagat steps down. Eliud Lagat must step down. We are not going away. They rather kill us. They rather abduct us, but we will not leave. Lagat must step down. Lagat must resign. He must be prosecuted. Lagat must step down. Tumechoka. Justice for Ojwang. Huyo DIG ashikwe immediately. Tunataka kuona na kama mtu amefanya makosa anashikwa, anapelekwa kotini. Na kama alikuwa ametusiwa sana, mbona hakumtusi hiyo story ishe? We are not going to allow such kind of impunity in this country. Mũrũrũngano ũyũ nĩ ũthire na mbere gwa kahinda rwĩmbo rwa gũtetera ihoto ciake o mũndũ rũgĩthamaka. Hatuna haki Kenya yetu. Kwanza mavijana sisi hatuna haki.
Tukisema si ndio makosa, tukifanya si ndio makosa. Tuna haki wapi sisi kama vijana? Lagat must go, na tunataka justice kwa kijana mwenzetu. No budget, no justice. No justice, no budget. No justice, no budget. We are not going. We have occupied this gate. Kusema tunakataana na hao mauaji ya kiholela. That is a dictatorship. Na Kenya sio dictatorship. Until we get justice for Ojwang, we shall be on the street. This is the last time. Not only Ojwang, even for the rest of Kenyans who died. This is the last time wanatuua kama inzi kwa hii nchi. We are home. Oroho arorogani aya ni makugeretia gwikinyia giikaro-ini kinene gia borithi nyumba-ini ya Jogoo guthingereria munini wa Inspector General Lagat gutiga wira ende maramatwo ni maabitha a borithi handu-ini ha mucii wa Tugino Tana kuma guku mucii munene wa Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Mucii wa Tugino Tana. Tugitigana na icio tumurike ciĩgiĩ budget na budget ya ciringi trilioni 4.2 ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 ĩrĩa thomirwo mothe nĩ tumurĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrĩa thirikari ĩkũruta mbeca cia kũmĩkinyanĩria. Na minister wa kigina John Bandi nĩ atarĩirie muoroto wa thirikari wa kũgacĩrithia ũngania wa igoti na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kũiyũria ithenya rĩa ciringi bilioni 923 budget-inĩ ĩyo. Mwandĩkĩtwo Werũ Mwangi nĩ waramũrĩka ũhoro ũcio. Bũrũri wa Kenya ũrabanga kũngania igoti rĩa ciringi trilioni 3.3 cia magoti cia kũnyitĩrĩra budget ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Of this amount, ordinary revenue is projected at Kenya shillings 2,754.7 billion, which is equivalent to 14.3% of GDP. And ministerial appropriation in aid, non-tax revenue, is projected at 567. Thirikari nĩ ng'etheirwo nĩ ihoro kana wagi wa ciringi bilioni 923 cia kũiganithĩrĩria budget ĩno. The fiscal deficit for the financial year 25-26 budget will be financed by net external borrowing of 287.7 billion, equivalent to 1.5% of GDP, and net domestic borrowing of 635.5 billion, which is equivalent to 3.3% of GDP. Bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mathirĩ na kũrĩa rĩu ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo kĩendekithĩtio, ona korwo thirikari nĩ ĩranĩire kũnyihia mũigana wa gĩcunjĩ gĩkĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana gũkinyĩria mwaka wa 2028, aingĩ makĩaga gwĩtĩkia ndeto ĩno. To support the projected decline in debt levels, the National Treasury will continue implementing various reforms as guided by the medium-term debt management strategy, including liability management operations, continue pursuing use of concessional loans from multilateral, bilateral, and limited commercial sources such as international bond issuances. Kenya oho nĩ tanyĩte kuona mũigana wa ciringi bilioni 70 kũhĩtũkĩra tabarĩra cia ũnyitanĩri wa honge cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe arĩa hamwe na sekta cia ũkui, ũgendi, nyũmba, ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũtambia wa maĩ. Kĩũria kĩnene arĩ kana mũbango ũyũ wa kũrũgamia bajeti nĩ ũgũkorwo na umithio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ Mwangi. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũmwe rwa honge iria igunĩkĩte na igai inene rĩa bajeti ĩrĩa ĩthomirwo mothe nĩ minister wa kĩgĩna John Bandi, kũrĩa rũgairwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 727 na igai rĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 tore mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria. Rĩngĩ thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri ĩrĩa ya mwaka ũyũ nĩ ya ciringi trilioni 4.2. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rwĩkĩrĩirwo na njĩra nene rũkĩheo igai rĩrĩa inene thĩinĩ wa bajeti ĩno. Kamĩtĩ ya wandĩki wa arimũ gũkũ bũrũri-inĩ TSC ĩgĩthukĩrwo ciringi bilioni 397. Mr. Speaker, I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. This will include an allocation of 387.2 billion to the Teacher Service Commission. The allocation for TSC will include 7.2 billion for recruitment of intern teachers and 980 for capacity building of teachers on competence-based
education curriculum. Na aciari riu no mahomoke kumana na igweta ria na hau kabere ate mathukuru ni megutiga guthukirwo mbeca ni thirikari. Kuria itemi-ini riri thirikari igaire thukuru cia muthingi ciringi bilioni 7 nacio cia junior secondary ikigairwo ciringi bilioni 28.9. I have proposed an allocation of 7 billion for free primary education, 28.9 billion for junior secondary school capitation, and 51.9 billion for free day secondary education. In addition, Mr. Speaker, I have also proposed an allocation of 5.9 billion for administering the national examinations. Ukinyaneria wa mubango wa irio mathukuru-ini ukigairwo ciringi bilioni 3, naguo wandiki wa arimu arutwo ukigairwo ciringi bilioni 7.2. Ona warutwo mathomo-ini ma ngathi ya iguru aria maroraga iguru uteithio kuma bodi-ini ya kigina ya HELB onao makiheo ihumuka. Na itemi-ini ria kugacirithia uthuthuria wa gĩscience guku bũrũri-inĩ na makiria muno ma university-ini ciringi milioni 993 ikĩigwo keheri-inĩ. Mr. Speaker, other proposed allocations to the education sector include 993 million for research, science, technology and innovation, 41.5 billion to the Higher Education Loans Board for provision of loans to university and TVET students, and this has increased from 35 billion to 41.5 billion for health. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nacio honge ngũrani cia gĩgatiba nĩ igairwo kĩgĩna gĩa gũcihotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yacio kũrĩa rũmwe rwa honge iria cigunĩkĩte na kĩgĩna kĩu nĩ rwa IEBC torĩa mwandĩki Moses Gigi aratarĩria. To the State Law Office and 8.7 billion for the Office of the Auditor General. In addition, Mr. Speaker, to enhance the oversight and legislative role of Parliament, I propose an allocation of 48 billion for Parliament. To enable administration of justice, I also propose an allocation of 27.8 billion for the judiciary. Agithoma bajeti ya shiringi trilioni 4.2 bunge-ini ya bũrũri, Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte agaire kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC shiringi bilioni 9.6 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Mr. Speaker, the budget I have presented today has been thoughtfully prepared to navigate the delicate balance of competing interests while adhering to our fiscal consolidation plan. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩrwo harĩ kũharĩrĩria ithurano nini iria ciroka hamwe na kwandĩkithia aikia a kura erũ. Mr. Speaker, I am confident that the policies and structural reforms I have outlined provide a solid foundation for sustaining our socio-economic transformation. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka mũhetũku, IEBC yagairwo ciringi bilioni 4.3. Rĩu Minister Mbadi nĩorĩtie a Kenya kũhĩmbĩria bajeti ĩno, akiuga nĩ bajeti ĩrarũmbũiya mũkenya wothe. To improve livelihoods through the implementation of better and under the leadership of His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, we have made meaningful progress in advancing our development agenda, promoting inclusion, fostering national unity, and working together to build our nation and renew the spirit of patriotism. Ino ni ceceni ya Inoro FM, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara cigairwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 217.3 bajeti-inĩ ĩrĩa thomirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na torĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria, thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩha mathirĩ ma ciringi bilioni 571.6 iria koretwo ĩkĩrandũrwo nĩ ene kandarathi na onjoria angĩ thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathondekirwo mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2023 gũthũrima na kũhĩtũkia mathirĩ macio. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025-26, Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ akorirwo agĩtenga ciringi bilioni 217.3 na ũndũ wa gũthondeka barabara cia matũra o hamwe na barabara cia taũni, kuona magetha nĩ makorwo magĩkinya thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũkorwo gũtirĩ na mũhatĩkano thĩinĩ wa mataũni. I have proposed an allocation of 217.3 billion for development of roads across the country. This includes 30 billion to support construction of new roads and bridges, 70.8 billion for rehabilitation of roads.
thiini wa mwena wa thirikari nä korirwo ĩgĩtenga ciringi birioni 38 gũkũ ferry ĩkĩheo ciringi milioni 450 na gwatengwo ciringi milioni 114 na ũndũ wa kũgũra ferry thĩinĩ wa mwena wa Victoria. To expand railway transport and its infrastructure, I have proposed an allocation of 38 billion. I have also proposed an allocation of 450 million for the Kenya ferry ramp in Mombasa, 331 million for Nairobi bus rapid transport project, and 298.7 million for promotion of e-mobility projects. Minister wa Kigina nĩ acokire atenga ciringi birioni 573 cia kũrĩha mandeni arĩa makoretwo marĩ na thĩna mũnene bũrũri-inĩ. In this respect, the pending bills verification committee that was appointed in September 2023 is currently finalizing its report for submission by end of this month. Since its inauguration, the committee received a total of 65,625 pending bills claims valued at over 571.6 billion. Ripoti ya Inoro FM, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na bajeti ya mwaka wa kigina wa ngiri bajeti ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 thirikari cia matura igairwo kigina gĩa ciringi birioni 405.1 ino rĩ nyongerera ya ciringi birioni 17.6 kuma igai rĩa mwaka ũyũ tũrĩ wa kigina kũrĩa ciagairwo mũigana wa ciringi birioni 387.4 na bunge ya bũrũri hamwe na bunge ya Senate igairwo kigina gĩa ciringi birioni 42.5 tũrĩa mwandĩkĩtwo Sam Njuguna aratarĩria. Harĩ bajeti ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi trilioni 4.2, honge itiganĩte cia thirikari nĩ ithukĩirwo kigina kĩrĩa gĩgũciteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na motungata macio ma oro mũthenya. Mr. Speaker, total expenditure in the financial year 2025-2026 budget is projected at 4,291.9 billion, equivalent to 22.3% of GDP. And of this, recurrent expenditures will amount to 3,134.4 billion, equivalent to 16.3% of GDP. Bunge yothe ithukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 42.5 kigina kĩrĩa gĩgũthukĩrwo harĩ mĩhang'o ya oro mũthenya ya bunge ya kĩbũrũri oro ũndũ ũmwe na bunge ya Senate. I appreciate the support accorded to me by this House and its leadership during my tenure. My sincere appreciation goes first to you, Honorable Speaker of the National Assembly, and your counterparts in the Senate. Wabici ya mũtari wa mathabu ma mũingĩ nayo ethukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 8.68. Kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo gũteithĩrĩria wabici ĩyo gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna wa honge ngũrani cia thirikari oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra. Thirikari cia matura nacio igĩthukĩrwo birioni 405. County governments will receive 405.1 billion in the financial year 2025-2026 as an equitable share of revenue raised nationally, an increase of 17.6 billion from Kenya shillings 387.4 billion in financial year 24-25. Minister Mbadi agĩtarĩria thirikari nene ĩtanyĩte gũtigĩrĩra honge ciothe na iria ciathĩrĩirwo kĩwatho irĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra hatarĩ kĩgwatio oro gĩothe na njĩra ya gũcithukĩra kĩgĩna makĩria, agĩkinyĩrĩria bata wa honge ici kũigĩrĩrĩka ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na Kenya nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte megiĩ bajeti ya ciringi trilioni 4.2 ĩrĩa thomirwo ũmũthĩ nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi anaikaria kaunti ya Kirinyaga arĩa maranĩirie na mwandĩkĩtwo Johnson Mũraithi. Bajeti ĩno kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ ona angĩkorwo allocations nĩ nyingĩ mũno, andũ aya kamatika budget ungumania, matika budgetere ungumania atĩ maratũbe na right makoya na left. Number 2, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma deficit ĩrĩa ĩbo, tafadhali thirikari mũkĩreta finance bill ĩno mũrenda kũreta mũtigatise ona kidogo ũguo kũtũwĩra atĩ nĩ mũgũtwengerera either igoti kũgerera njĩra cia ngungo nĩgetha mũrĩici mbeca icio mũtũbinyĩrĩria, no mũtikabinyĩrĩria mũk. Na kwa marĩtwa njĩtagwo Eric Somba. Hustler Fund ĩtirateithia mwananchi wa kawaida, nĩ maroketi mbeca kũrĩa ina bata na kũrĩa ateithia andũ ta mwena wa mathibitarĩ
BCG ya ciana na SHA ici tararuta wira ni maroketi mbeca kuri irarutithia mwananchi na ikuri atithia mwananchi gutwira uboro wa sura fund kuni ku waste mbeca na maroketi ciao cia kuria ni uhoro uyu wa budget uyu na githomo na hasura fund undu uyu ni wa shares kuringana ni uria ndirona na undu ucio ni wa gwetetwo na tukiona taithero no andu itu uguo muraigwo ikibango tutiriho ningiuga thirikari kiria ikite budget no gwibana maundu maria yatengera mbeca nyingi ni maria maravutia thirikari nene no wa mbeca icio ingifuatwo itikinyaga uria cibangeirwo ana wa naikaria kaunti ya Uasin Gishu aria maraneirie na mwandĩkitwo Saloma Murugi amwe makĩonekana gũtetia kĩgĩna kĩrĩa kĩgairwo rũhonge rwa ũrĩmi na mũno makĩria bataraitha ya thogora wa thĩ. Nĩkuonithania mwaka ũyũ ũngĩ bataraitha mekũhaica tondũ rĩu mapunguza maũndũ rĩu no ukulima rĩu nĩ 70% akulima mategemeaga ona andũ aya angĩ nginya kwa Nairobi akwa nginya andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ mategeaga ukulima no rĩu ũguo mapunguza kĩrĩa subsidy rĩu megũcoka ningĩ ambate rĩu twahoya tu thirikari agĩkorwo nĩ mekũrora no rĩu agĩkorwo nĩ mekĩra ndeto icio mũkonde gũtirĩ atha. Kilimo imepata kiasi ambayo imekuwa chini kwa sababu ya subsidy ambayo imekuwa reduced by 6 billion. Sasa inakuwa 8 billion na mwaka jana ilikuwa 14.1 billion. So hiyo tayari itachangia food security iende chini. Na sielewi kwa nini huwa wakati wote wanajaribu kurudisha chini na wanajua ya kwamba ikienda juu ndio inasaidia kusalisha. Muciĩ wa Tuginotana. Jeff Muga wa Waithira. Muthia mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ ateterithitie bata wa gũthondekwo kwa barabara cia taũni ya Kagumo mũno makĩria matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Trojan kũgerera kĩũria kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara na ũkui. Mũmbunge ũcio nĩ orĩtie thirikari ĩtarĩrie harĩa mĩhang'o ya gũthondeka barabara icio ĩkinyĩte akiuga kumana na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio barabara icio nĩ irabatara gwĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ya ngari oro ũndũ ũmwe na kũndũ kwa athii a magũrũ gũkĩrĩra. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order 44-2C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Transport and Infrastructure regarding the status of rehabilitation of the roads in Kagumo Town in Kirinyaga Central Constituency. Honorable Speaker, the road in Kagumo Town, especially Gateway and Trojan area in Kirinyaga Central Constituency, experience high volume of traffic due to transportation, health services, activities and market centers located within the said area. As a result, there is a need of rehabilitation of the roads within the area